bata coka kianda rora na guku nigetha kaigua haria hutia he andu hutagio ni rwahutie mundu handu akwira ma ndukakirie hau na ndukarute he karugano kaheanagwo kama muaka kama ni rwakaigua kama u agithia gitwara ukairitu kiubu nyina agitua ari magana hau thutha wa nyumba kama u arutire kairitu wira gakinyire handu akimwira makai wakiria hau no nguire na wacomora no meire nyina araigua mwana akĩnyita nyina akĩmwĩra kama ukĩrimũ gĩkĩ ndũgacomore so iko kugucĩrĩria icokerehe hormones cia sexual desires so red nĩ effect ĩyo nĩkĩo tũhũthagĩra red kawaini nako riu kawaini rĩu nĩ matua ma mũndũ kwĩna arĩa makĩnyuaga kombucha kwĩ arĩa manyuaga kawaini kwĩna arĩa manyuaga ta ithuĩ gaka tũranyua na ndiramenya gaka nĩ gatũĩ na ndiramenya ndĩrĩ rũndwo nĩkĩ ĩyo ũrogota indo ciothe mwĩrore rinumagwo o ũguo no hatikĩrĩ thĩna sometimes you by ciria bakoro be very sharp no and very fast meciria maku nĩ very fast ndeciria atĩrĩrĩ twĩgĩcagire nĩ twarĩaga ngwacĩ na makoro na watu waguthia na komea ukamia maime na ngore urathuria uthuri ungitwara boke uthuriria njuki ikomea thumwe o mutumia ri akoragwo na sensitive parts ciake but hena imwe ni universal mutumia kuthatha ya njuiri gutaru ndina njuiri riu ti yaku teko gota nike tumonie practical teko gwo ti yaku riu ni yakwa one uguo kahora ngai kariki atehu asa ni romantic ateguti uguo nawe ukewujiki uguo na wengi ona ndawe nona ni maitho hingite na ni uranjika uguo ngaga kuhinga niki kahora ikiatwara ku thiini uguo guku thiini wa njuiri uguo one uguo ti guthwa ngugitwika mu romantic mani uguo one kahora no uri orafu we ikathie kahora time yetu tingiona masinsia we ni guthondeka njuiri handu it should be gently uikie mciara ku thiini wiki uguo uhutie guku thi uguo uhutie guku ni kuri thithi muno guku matu-ini ikia kara gutu haha thutha wa gutu muthuri nake ni ari thithi haha nderu muthuri menu ni tuyendete muno nginya ugakomerera kwanza muthuri ungimuhutia mbagia gukomera nginya ugakomera ha koguo kegieterera akerelaxira ithuĩ atumia nĩ tũrĩ thithi haha gũtũ-inĩ haha ngingo niĩ ta nĩ ũngĩhutia ngingo ndathira nyondo nĩ cirĩ thithi na mũkonyo of course na kĩga gĩaku na mũgongo ingĩũka ũguo na ndĩna tũrwara ũguo gwĩke ũguo rĩ ngĩikũrũkie ngĩambatagia rĩ ai ndagĩtarĩ Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terina Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001 gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ we ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ buku mũthenya waku tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday haria hothe ũratwĩrorera ririkana kambuni ya Terina Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia na nĩ ngũigĩte maĩ makwa thank you nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ
most of the women always complain and make noise. She's not that different. Ndakugeithia murori wakwa wacoka gunyitogendi thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi mweko wakwa ni thitu na mburu kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo me mega. By the way, you know, and make a content creation like couples ati makorwo mahitaniti makena we are going live on camera. Can you smile? Afu marikia makanjia kurwa. Goko gwetagwo Dabe Praise Road mwena wa Karatina. We are here for Valentine's. Valentino. Wah, ni maundu maria nyonete mwiroreri. Kai. Ni ndiwe kana ngariganirwo. Valentine ring. Do you know Valentine Africans ntukagira Valentine. Na mundu afati gwikira gaka ndahirwo ga t-shirt ni Bountiful. Bountiful. Na metagwo Marvel Hills. Na kamufuto kairu. Na watumia magekira red. Karedi uguo. Nginya gathurwari. Although mundu mutukirire ni uturori kana mundu wina ma-stress make nekagira pink. Kapinke? Okay. Kana kotikoru. Kana gapapo. Ona kotikoru. Irangi waku ni uriku ngwete? Uyu wetagwo fuchsia. Fuchsia. Fuchsia ni igatagati ga purple na pink. More of purple, more instead of pink. Yes. Wow, how are you doing? I am fine. They were kai guko kwina ka sexiness ke howe. Ena kaundu kai ni ndiwe ndiraigua atia ni mwiroreri bitu guko ri guthukire. Ndiko mwira uria gutire mucii ndona mucii muthaka uguo. First of all ni ndiroya ati hoteli no ikorwo na living room. You know? Okay, well, ni ukionaga no icio cionagira na kuria 5 star na ku high end, the very high end. Wathire ko kiingira living room ugikora kwina TV, kwina fireplace. Ni reke ngwire andu aitu. Ni reke kunywa kanya mutagakama. Ugane gatwa mundu atuike honi. Ni ma. Tauni negutuika wet. Wendo gituika wet. Ora ndiko kou. Ona ndurafatara kindu gya gutindika. We ndurafatara ugufatara uguo. No guko the ambience is lovely. So the spacing is what I have liked. Ni ndakenyo ni spacing ya gukorwo there is freedom. Ni nyendete space. Maita maingi uigiraga ukanjuria ndamenyire ko ugakora hu noho gitanda kiri. Bazo ko wakora kineti weki. Yani guko is so spacious. Ndukire gatu makatwike uguo especially twari sagine ri. Ni turega kugania nigetha ri na tukibutu tukarega gwikira giti. Nigetha hinde wacero ni muhikire aikarire uriri. Ona kurunda ri. Agenda yakoragwo iyo. Eni. Munyakani ndiaceraga cube-ini cia nake. Ni ndiacerire. We ni macani ni. Kai. Ndare kairitu kega muno. Ona thaa ici ndirio kairitu kega. Ni ndiathiaga cube. Now cia my brothers. Tugeithie. Mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV. Ni ndakugeithia njitagwo Carol your health coach kana tata wa murio. Umuthi ndiraria horerete. Ni maundu maria nyonete tuka Valentine's edition. Na Valentine's gutikoragwo na manegene tigo go ndiraigirwo haha ti ndiranegena. Valentine's ndi maundu maingi ni kuhorera. Oka. Athurire tutire twatiki serious Valentine's. Ona muragia ni yana important to a woman. Muragia ni yana kugwiraga atiriri mutumia ni endete appreciation, attention and affection. This ona maundu maya mothe rona guku muno makiria ni magukenia mutumia tondu ndirakwirire marangi ukiona marangi taru mahwa ihwa riri wona irangi riri uri nikiona wahe mutumia kahwa akanungira no ona ti undu wa kahwa gakoragwo gakuigua appreciated woyo watwarwo handu kadeti out of the ordinary uigua we appreciated ukamenya mundu ucio ni agwiciria mundu ucio ni ecirie so yo ni appreciation haya wakinya hau wahe attention wahutia wega wadora wega wathikiriria iyo ni attention so affection niyo gukuhe niyo gukuriwo but most of us men urigo atiriri mundu mutuire nake nyumba noyo waku okururie mathina maku maturite nyumba eria akire wa muthire ukimusagura okururie mathina maku rete ndabi era muthuri beste ito twathia nake mahoya cathedral kiroko rucini akiragwa ati akirwo ngire beste yakwa atiriri itha wangania niki kigiragie nario kihoere nyumba handu hokiro ke uko kanitha-ini akamira atiriri ndi ndakuhera nyumba tondu mathina maria ndiraneana kwi Ngai
mathina marenda atwarira Ngai mere o hau me haha uguo rikende manire rugongo mundu ni abatie gwika uguo tondu riri uyu ni mutumia uria we wacagurire na niwe watuire itua ria kwenda ni nyina wa ciana ciaku ni nyina wa ciana ciaku akorwo mwina ciana ni murata waku ndreciria hena show twaneka nawe ya niki kiega niki gibatie uhikie kana mwendane na murata waku that is one of the reasons so uririkane atiriri guku nita gutwira kana thomithirie tumia gutwira kagombe riu gaka nita kagombe uratwira tondu nawe affection ile uri heo ukirikiriria akiuga murango uria uhingwo ni ukuona maundu maria ukuona tondu ni igwire appreciated na ni aheirwo attention mahua ri tuheagwo nigetha turute hormone itagwo dopamine ihwa ri na wira yes rikoragwo na wira wa kuruta wira ukaruta ha nigetha hormone cia ikorwo ci nyingi dige kuyoithia kamwe akorwo gakunungirira ha urenda cikorwo ci nyingi uguo kunyiteirie uguo udiage kuria ni kurugira wira riu haha ni kurugira wira itere ni twathia handu ringi mundu e muhutu ri ringi ugurite ga sausage uguo na ringi we ri muhutu biu warikia ukare wakanyita uguo unyitage uguo we ikarithetio yes so ino ni dopamine ona kuona marangi mathaka uguo tondu no renda kuhariririo ati nginya bedroom ndira hope camera ni egutuonia nginya bedroom uria ithaka ugakorwo marangi maya marakenia ngoro na meciria na maitho ngahinguka ngaigua ndi relaxed na nikio ona ready no yukaga ndure weciria tukaga gwikira rangi ungi ni ready ni the sacrifice yani ni wendo ready onanagia wendo no aria mathomaga kanitha wa Catholic ungirora father ekiraga chasubo ya ready ku symbolize kuririkana wendo cio wa Kristo ati erutire nginya kineana erutire nginya kitathakame yana he mundu ni muoyo wake yes so thakame ready wa mbere ni aphrodisiac ni kuga atiriri ni gucagiriria gacoke igacanjamura hormones iria cirehaga sexual desires so ikoko kuguciriria icokerehe hormones cia sexual desires so red ni ri effect iyo nikio tuhuthagira red kawaini nako riu kawaini riru no ni matua ma mundu kwina aria makinyuaga kombucha kwina aria manyuaga kawaini kwina aria manyuaga ta ithuĩ gaka turanyua na ndiramenya gaka ni gatui na ndirimenya ndiri rundo niki iyo urogota indo ciothe mwera ndi numagwo o uguo no hatikire thina sometimes you by siria bakoro very sharp no and very fast mesiria makune very fast de siria tiriri tugicagire ni twaria ngwaci na makoro na watu waguthia na komea ukamia maime na ngore urathurio thuri ungitwara boki uthuririe njuki ikomea thwe ndizikania kana tukaria gatheri kabebe nyumo ma wathie kioro mana ndi twaroraga kio twathia kurora kioro kiu ndiki ikaima makore moru manunga uru but God has been so faithful so you know Ngai ni mwega yes so tuhuthagira red ni undu wa aphrodisiac na nikio gwira kwina ka dark chocolate karia ka no rie no heka happy vagina then kiheo ri maita maingi andu ni maheanaga iheo yes such a gift ukaheka gift ka gift gaka ari kai oda kwira no appreciation oh my oh jeez rabaka yeah shake that too yeah reke ndimwire o ni mundu wikurimira wira oyo ri ni wikurimira wira riu kaheo riu ita imagine ugikarikia iyo gakona ni ga perfume kega muno gaka ugithie ona mutumia kumwira oe maguru iguru ona ndungi ndutige karanunga wega taki nega perfume karanunga wega muno so gifts ni cia ku appreciate na kuonia mundu ucio ni ngwiciritie ni ngwendete gift to mwake korwo ya goro aca ona ngikorwo hoti waku ungihota guthie kugura kigumu ukio mwire surprise no wekaga twana twaku twakaire kana gakaire tukendaga tukareherwo ndimenete a sweet agagakena kana kauga ru kana kau niko turageria kuruta nigetha kaire tukauya kiati agakene however njugaga atiriri Valentine Day fati gukorwo ya muthenya omwe yago ni gukorwo ikindu kirathi na mbere unajua yes ungirora tari umine njui riu nginya ungithi na bedroom ugukora
gitanda gitihana uria gikoragwo kihana. It's just a day ya kuririkana wendo ucio. Na no turi atiri mundu ati ona ngikore ringi no remo guthii kuriha mukawa handu ri waku mucii na to mwaka korwo na roses ona tumahua twa bougainvillea uthio twetu tu pink uguo uthio twetu white mutumia hauja ucio muthuri ukiamure tiga wana ucio ni muthuri utari educated ucio ni muthuri ng'ombe cio ni ng'ombe ya muthuri ifati ukamwo iyo ni ifati gutwarwo njoku. You know there are men who are heartless, but you see athuri ri mesiriria atiri actually we ndiciria wi hau reke njeririe muthuri wi haha uria ukoretwo arerirwo na toxic masculinity ya gwicitiriri gutuika kiroho ngumu kimahiga agagutire agakiatiri uguo niguo thuri. That is toxic masculinity. Kwa ukorwo wina an emotional part of you ndirauga tuike emotional ningi but also atiruga ati kwa thuri ginya gutheka ndangigubona ko andu ake matire maigua githeka atu gutheka muragia no ana uriku cio muraruta gutura na stress ugukuothire ukomerameria tutawa twa pressure na neo makuaga mbere magatiga yes guthie fio iyo ni toxic masculinity itikira rimwe taru kwira aria kwa thuri mauga we wana to ni utinda ugitheka wewe theka gakiamba guiguru that is unnecessary ukari what unnecessary laughter una githeko ni gia kure na mera take a depression where you want to take it thuri angi marerirwo na toxic masculinity ari marigo mundu me ndafati gutheka ati ndafati gutheka ndafati gukenuka muthuri ucio ri ona riria urathi ugathaka na mutumia wa kwe muthuri utari wathakia mutumia wa kwe muthuri atwirorera handa ari athakia mutumia wake ndari ahutie na guku thutha uguo ndari amuthakia tondu isaigua atari wana no athi gwaga klande akorwo ni athiaga gathakio akarutithio wana ugakoraga muthe ucio atengeragio ku nyumba akiugaga agikegekagwo te imagine muthe mukuru agitengerio kiegekagwo agomenyaga gwiciria Nyathi is a good friend of mine. No muthuri ucio no cannot take an offense. Athia na kuja gathie gwithekithia no riu inuka gwake atinda afurite no wamwirire uguo ati riu nikuo gutuika muthuri make a heaven wakora mutumia waku ni eka effort ni ageria ni muthuri ni ekiraga kuoga sexy tiga kumwira humbere kana gutinda ukimwira kwina kabikini kabuki you know mu appreciate we need appreciation no na mutumia na effort appreciate na kona no hote gwikira effort etikira you're right tiga kumuruma kana kihe mutumia ungi wanjiri atiriri atethondekete dina agakiga hau agacoka akahoria thitima na akamwikirira candles okire kimuria ka thitima ciuri akigwatia thitima na akihoria candles icio na kimwete an insensitive man that's very insensitive should be condemned ati mutumia cianjirire mani ndahota kumwikira uguo ringi how unromantic can you be okay okore guhoretie thitima ngakira tu candles tuikare thi turianire ugo kokagwatia thitima no kacoka gweka ona ndonoria candles ciuma ciake na ndukuria nginya irio icio how hiyo ni madharau ya wapi shwari yeah na umenye ugetara you know couples you gemera at especially this Valentine season it is time to just chill etagwo riu ngiuga tena gikuyu go chill ni kuga atia thaka it's a time ya kwiririkania gukenukie kwiririkania wendo ucio na wendo ucio ndugakorwo wa muthenya umwe everyone Nijuo kiate sex again for a sense agakuona all the five senses mutumia taru ureciria umuthika agakuoga kwa kakuhihi uguo niki hihi ndiramenya uria ndireka na ukafo no gukurugira ni kurugira wira niguo ndakwira thogora ni maitho hamwe na kuhutia thogora ni maitho utamburi gicego nawe wagituria humberete mburi gicego ewe muthurire agucagiririo ni kiria arona nake mutumia agucagiririo ni kiria araigua na ni twendete kuigua kaunda nikio twendete kuhehererwo na nerves citu cia ginya cia thithi nyingi cikoragwo haha uguo na nikio Ngai amuheire nderu haha nigetha wahagi uhutia haha na nderu njigwe zaga so muthuri ni akenagio ni sense ya kwirorera ithueri muthuri na mutumia ni twacenagio ni sense ya kunungira ndiraidi kana ndaigua kinungaga ni njiguaga wao nayo waigua kinungaga ni waiguaga so the sense of smell iyo ni eyesight kuigua kunungira na ya mutumia yake area strongest ni ya touch mutumia ni endete gutachwo ungimuhutia kunegetha okire gutire give us tip this Valentine o mutumia ri akoragwo na sensitive parts ciake but hena imwe ni universal mutumia kuthatha ya njuiri gutaru ndina njuiri riu ti yaku tia teko gota ndike tumonie practical teko go ti yaku riu ni yakwa one uguo kahora Ngai ya kariki ate hu
asa ni romantic ateguhutia uguo nawe uke unjiki uguo nawe ngi ona ndawika nona ni maitho hingite na ni uranjika uguo ngaga kuhinga niki kahora ikiatwara ku thiini uguo guku thiini wa njuiri uguo one uguo ti guthwa ngugituika mu romantic mani uguo one kahora no uri orafu we ikathie kahora ithu time yetu tingiona masinsia we ni guthondeka njuiri handu it should be gently uikie mciara ku thiini wiki uguo uhutie guku thi uguo uhutie guku ni kuri thithi muno guku matuini ikia kara gutu haha thutha wa gutu muthuri nake ni ari thithi haha nderu muthuri akoro menu ni tuyendete muno nginya ugakomerera kwanza muthuri ungimuhutia mbagia gukomera nginya ukakomera ha koguo kekieterera akerelaxira ithu atumia ni turi thithi haha gutu-ini haha ngingo ni tani ungihutia ngingo ndathira nyondo ni ciri thithi na mukonyo of course na kiga giaku na mugongo ingiuka uguo na ndina turwara uguo gwikio uguo ri ikurukie ngiambatagia ri ai ndagitari kana toya gwicokeria ngatho it is time to take care of so mutumia ni endete kuhutio and it's also ona muthuri ndathoire kuhutio atumia ingi matihutagio na matiraga kiga kia muthuri wake ona ndoi kihana ate ona ngimuria giko gikarite ate ndoi so ona muthuri ni endete kuhutio take time na mutumia ni appreciate foreplay gukira kuingira guthie kuhura hurwo kuria riu athuri ingi moragia atiriri amwe matongoretio ni ngugi ndina mathaa maigana ucio magwika uguo you are right you represent some of us who are here ati ndina mathaa maigana macio mothe magwetera ndirutako kari kiurathi gwika kwani what's happening ndakienda kuigua wega utengere uthiete koguo we urenda uite urikie sex ti guita sex it's a form of intimacy is the last form of intimacy ya physical intimacy so ni kindu giako ni ta communication ni kunyitana muranyitana ni gu seal covenant ino so ti henya ti gutengera uratengera 100 meters actually sex ni marathon uri thia go kahora yafu karikiriria riu na fukiria mrigi atarume mwe ni sensitive agithio go ni amuikirie kiara na ku thiine kumufinga na rafu arafinga taririri riu ngukwira nitaki ta gutho yageri gusaini ki deo gikiwa nginya kujite othio ni uthie gently kahora ugathiururuka uguo ugathie kahora uguo hau clitoris ni mutumia ndarabatara kuingirio na ku thiini ugathie kaji spot ni haha iguru moko no nginya makoro me matheru uregete ndwara no karirikana gwithamba wega ni tondu ni ukuhe infection ukayira tumaguta turia twa R&B ka sex lubricant kakatenderia hau uria haratendera no ugukorwo nawe ukuhota kuingira ku thiini so no tutire ihenya ria guthie ku let's take care of it ukaririkana ti 100 meters ni marathon yanjagio na kuharirio ugathika uririkiririe na hinya hari uririkiririe na umenye mutumia ni ubati ekoro to ni renda kumu appreciate reke ambe arikie rimwe ria mbere na muthethu mutumia no tuthie orgasm 5 kana 6 muthuri atari arari ungitutara ati hindi no ya Valentine kwiyenda wa mbere mundu ambe yende tondu weyenda ni ugwithamba tondu igwire hena thuri matethambaga muthuri uratwirorera na ndwithambaga mani uhitagia mani twaguthaitha tu withambage please to ni uhitagia atumia ni maramo nginya ni gukoma gitanda kimwe na muthuri to nginya ni anungira na yaregire gwithamba ungidirerirwo arikia wendete kagira guciginya boxer yake nginya ihurutwo ikihurwo boxer imwe kumikira thiku wiki igiri uthuri wa wiki umwe box ni imwe na ndekwende hurwa yahurwo ni fujo enda giko ni ndanda tabe unjira association ya thuri na giko niki not yothe diu niki kisia noka uri tu fulani ati muthuri ni kununga jasho ati mwanaume ni jasho so ni urimo ni urimo so to weyende uthere weyende ona korwo nduri na mundu tundureka utondu wina mundu withambe wikire gakuo kega uigue wi sexy uigue wi mwega na hingo ciothe every day is a Valentine's Day so make it a Valentine's Day for you whenever you can nigetha riri ikurizire ma stress maya maingi twinamo tondu andu aingi mena ma stress tondu matiri na softness ucio wa kwendwo na kwendana na kwina couples nyingi muno matema kinya orgasm especially atumia of course atumia ni mokaga aingi muno makanjuria na uwo mugaga ri
Oguo nĩ kuga atia ngageria gũtarĩria of course nĩ okaga tũgakĩaria no karia rais rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ agereire ũndũ gĩkũra mũirĩtu mũnini kana mũthuri wake nĩ rough kana ndarĩ ahota gũ communicate ũgakora mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio ndoĩ orgasm nĩkĩ tondũ ndarĩ agĩa na freedom ĩrĩa ĩtagwo sexual freedom. Sexual freedom nĩ tarĩ ũguo niĩ nawe nĩ twamĩgire gucia ithuĩ atongoria freedom fighters ya freedom ya sex. Ukwĩra kwĩna andũ mana ithuĩ nĩ ithuĩ pioneers freedom fighters kwari ũhoro wa sex nĩ twĩ mau sex ithuĩ mau sex ithuĩ twĩ mau cia sex thĩinĩ wa bũrũri wa Ũgĩkũyũ nĩ ithuĩ mau cia sex nĩ ithuĩ twatuire ngongo. Yes, so kwĩna mũndũ na bara ĩrĩa twarumirio nginya tũkĩmenyera rĩu tũtionaga tarĩ ũndũ. So kwĩna mũndũ tarĩ freedom ya sex atĩ nginya kwaria nĩ thĩna, gũthikĩrĩria nĩ thĩna, kũhutio nĩ thĩna tondũ nĩ erirwo nĩ kwĩhia, nĩ erirwo mũthuri nĩwe wathi gũkenia, nĩ erirwo hena maũndũ maingĩ mũno ekirirwo hakiri-inĩ ciake kana anakorwo nĩ arĩa atuĩka sexually abused kana akorwo ndarakenio nĩ mwĩrĩ wake, nĩ araigua I'm not good enough, nĩ araigua no korwo ndĩ mũnoru, no korwo ndĩ mũhĩnju, no korwo ndĩkĩ akemena we mwene. So ndũngĩhota kũgĩa na freedom wĩrekererie tondũ mũtumia nĩgetha agĩe orgasm no mwaka erekererie. Mutumia twĩre atĩrĩrĩ mutumia gwĩka atĩa nĩgetha agĩe orgasm hĩndĩ ya Valentine? You experience the first orgasm I could experience. Wa mbere rĩ ũririkane atĩrĩrĩ ndũnathi gũkenia mũthuri ũcio, wathi gwĩkenia nĩgetha mũkenanie. Wanyita tiwe wathi andũ aingĩ mathiaga na mentality ya rĩrĩ kĩngĩkũhe ndũnathi kũheana, mwathi kũheana, ndũnathi gwĩkwo mwathi gwĩkana. Kai ciugo cia kũhũthĩire atĩa ma na nĩ ũrĩa gĩathĩ na kanua kau gacoke kũimbũre Jesũ rĩ Mwathani ndĩ mau wĩ mau ndĩgĩtungati nĩ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ nĩguo kiugagwo na ndinauga kiugo niĩ ndakorire cikiugwo. So weherie mehakiri cia rĩrĩ wathi gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ tu atĩ wathiĩ nĩgetha ũcio ũngĩ of course twĩkaga ũguo nĩgetha tũkenanie no ndũgathiĩ tu wĩimĩte ũthi wĩrĩte this is it. So wakinya harĩa ona wahutio rĩ nĩwe mũndũ nĩ etagia orgasm na no ũmĩtage na ngoro ũkamĩta agĩthiĩ akĩka ũguo kamwĩra yes no ti ũrera yes nĩ orgasm ũrera ũka karibu hĩndĩ ũramwĩra how here we come hello exaggerated part of it. Yes na nĩgetha ũtige gwĩtigĩrana tondũ wĩna freedom ũkamwĩra atĩ ikaikũrũka ambambata coka kĩanda rora na gũkũ nĩgetha ũkaigua harĩa hutia he andũ hutagio nĩ rwahutia mũndũ handũ akwĩra ma ndũgakĩrie hau na ndũkarute he karũgano kaheanagwo kamamu wa Kamau nĩ rwakaigua Kamau agĩthiĩ agĩtwara kairĩtu kiumbu nyina agĩtua arĩmaga na hau thutha wa nyũmba Kamau arutĩire kairĩtu wĩra gakinyire handũ gakĩmwĩra Ngai wakĩria hau no nguire na wacomora no mĩire. Nyina araigua mwana akĩgiĩka nyina akĩmwĩra Kamau kĩrimũ gĩkĩ ndũgacomore. Rĩu kũginya nyina arĩ part of the game. Karũgano kau niĩ ndaheirwo nĩ mũndũ ngiuga hehe nĩma nĩ gwathũkire. So he handũ mũtumia akinyaga akahutio akamwĩra ũngĩkĩria hau rĩu tũtimenyaga tũtirĩ twamenya kana nĩ gũcomora acomora tondũ akĩrĩtwo acomora no amĩire acomora no akuire no akĩria hau no amĩire whatever rĩu tũtimenyaga kana nĩ gũkĩmĩamĩire kana nĩ gũkaheanagwo karĩrĩ atĩ mũndũ kĩmwe gĩtacikaga rĩ gĩgĩetherwo mũhiki gĩetherwo mũhiki rĩ wĩkĩrwo harĩa gĩkũingĩria gĩgĩtindĩka ikiga nĩmo muma nĩgũthuguma ĩkĩrwo thuguma kũu aiguire nĩ egũita akiuga nĩngũthuguma kĩrwo thuguma kũu ũrĩa wamwĩra thuguma kũu nake kayarĩka rĩigua already etenda gũkũ na gũkũ ta gũkũ rumu nĩtwaigua atwarire thuguma kũu. Oh my goodness. Nĩ ũhoro mwega. So mũtumia erekererie. The secret is kwĩrekereria. Hĩndĩ ũrauga yes ona nĩ ũmĩtaga ona nĩ twĩragwo actually he mũtumia atuthomithagia nginya kũhoera orgasm. Oko wĩ mũkristo ũkamĩhoera mbere ya ihinda rĩrĩ ũkamwĩra Jesũ
jitikiria ni experience na hari ari ukamwiraga uka na warikia ukamwira yatwiraga nginya tuhoe yes na ugaga mwarikia unyite mundu waku umuhoere no murathimithie tondu ona andu aria matari thiini wa Christianity aria me mahuthagira metagwo astrologers na cosmo something ni makwiraga ati hindi ya manifestation of hindi ya orgasm no hote ko manifest anything you want in this world about it's an energy you release the energies it's hindi yo kungithimwo energy ri ikoragwo kuo nginya thande no ciakane tondu orgasm ni energy wa release ni weneana ni ari orgasm muthuri ni ari orgasm no agiaga orgasm na mundu uria endete piu na mundu uria erutire handire ma communicate mathie manyitana na andu aria mendanite ni mathia mutumia andu aria mendanite piu na andu aria maumiranitie ngoro orgasm ya mbere koragwo ya mutumia ria mbere ria keri muthuri no aite macoke mambiririe ringi no riria muico biu marithie manyitane na gutiri kindu gutiri energy thiini wa thi hinya ungi muthaka uguo ta riria muthuri aita na mutumia arekererie maitaniriria andu acio ni makorwo na ihinda rithu muno gutigana kana kio riri kwina mutumia ona muthuri wake ni abusive yes no aigaga uria muringaga kindu yes nike njuragwa andu ngai he kindu he energy ingiririzo kwanza mungithi mutungane riu muririzanire hamwe it's like a covenant ona ndingihota gugutariria I can't so be very careful no ucio wathie nake tondu no ko ni weyohithania na soul hoetari gwiga side chick ukaringe kindu uturi ugacaragia kana ringi mutumia ndiroima nja hakiko umeja yake ukore uthie ukore utari na roni mundu mwanake utari na kai mwitigirite runi ati andu aya no message cia runi ciukathi kuikomite arafu karoni kewa na rucine o rucine wokira tokirite okaigua dia okerwo atiriri ati you have 10 more days 9 more days o rucine oriri urokira tondu ngiathia ri so oriri wokira ugakurirwo ukaona gathimu undu so ona mundu meno agie orgasm yes muthuri ni agiaga orgasm na athuri aria mara understand ni kindu majirire ni majiraga mundu aiguaga undu ti uria muigua mugeita can I surprise you something yes eno mundu endete ndaitaga na ihenya yes that's another thing iyo ni ndathomithirio ni muthuri uyu wakwa mundu endete ndaitaga na ihenya ugutindikainya murigo kuriringa mwana muthuri muikare hau nginya riria we ariganira wega because kimbere ni atiriri mundu uyu almost the time mutiri na kugia na mugia na mwe free mwina freedom mundu no enda kumumakia ni kumumakia wenda kuiga ngumo ametu yatiriri mundu ucio ndaburingire kindu ngai wa iguru mangai karatoga kwani muiki auriga ndore ndire maga mwe ikire itato ajo with me ona ndare no mwitiyagira kwaja riri urotugara mutumia yugo fake ayugire ona mundu igi gutuma cameraman yakue ni gutheka is an achievement and that's why it is very sensitive never insult your man no little work yeah that's true na nyina murume ni ngwirite nyina ndukana rume mundu mena nyina ndukana rume mundu kana kindu kingi mucokia thi no gitarariri ni hinya wake andu atura host haha ri meka ko rihoro wigie athuri ao ri nigetha muturigie maigaga ona gutiri undu ahotaga kinga na rafu we atumia nao ni mariganagirwo atiriri ona no muthuri ucio ni akuhatagi na ndirauga ni wega kuhati mundu na no corona daily about sex no ko yari about something else we nawe ukamioya haro ya se guthi kumwira we na utiri undu uhotaga it is so painful. It's very painful. Sigo sige sex ndukarere mu. Na nikio ngai ekiraga wisdom nyingi he mutumia atumia twemenyerere ciugo iria turaiga ona kungithuka atia matukamenyagirira ciugo imwe ona muthuri it is unacceptable, it should be condemned. Yes. Ati urumaga mutumia waku na mwira wa na mwiri wake body shame actually mundu body shame aga wewe mukigu wewe mundu mukigu muno wewe iraga mundu uria muconyi we niwe wa mumbire we niwe thermometer ya uthaka we niwe uthimaga uthaka ni kwi andu matari limits. Shame on you. There are people who do not have limits. Yeah, that's very wrong. Kana ugathie to ni ugeire side chick ukage kuonagia mutumia waku matharau. That's very wrong. Mutumuka mukuru acokagirwo na maithori discuss mutumia waku na ati mutumia
nĩethambaga nduruarĩ ciake nĩ mabasco ndagama nĩ hema cia gũtũngano. That is not good. Respect that woman. Yes, that is very wrong. That's very wrong. Ni hema ici ciake nĩ twema gũtũngano nginya ndari Hadi kasho ile twekire ya Vasco da Gama kiria twari na iu no wikagira ta kiu yes, but ndukarume mundu na mwiri wake tondu gutiri undu ungicenjia angikorwo he undu ingicenjia ni sawa no akorwo hatiri undu ingicenjia na we tiwe Ngai mumbi ndugacoke kuruma ndukarume mundu amweri ni thitu matwiti ugo ni tondu yes ni ageire ciana ni aguciarire ciana ni ahuthirie ndawa cia family planning ciki disorient yes riu aki sacrifice mutumia ri ndiromenyire atiriri Flamingo ni rwana guthikora Flamingo kuria Nairobi na Nakuru National Park ni wathiwe ni thiangaga guciro ni ngugutwara ni ciekanaga Kai mwathani Jesu yani we hakiri cia kwende cikaraga station we ona akiri we unjira maundu mau wanerorera hitigi kana wanerorera ginya giraffe ni cio ndona na giraffe na ostrich githuguma ona ostrich ni ndona wanerorera ginya citagwa ngurwe ginya ngurwe you are an extremist. No, I'm not that bad. Come on. Wanarora muthuri agithuguma. Asa muthuri ndidara. Muthuri ndidara. So no wenda na sugeria. Na diarorire ni kiareka tondu so agithugumaga Dubai ni twathia na hau gatubaire twa sha. Twacoka tukakora kalima. Twathia kora adiga kalima kaigana ate. We tu andu ekire maundu mamwe ate kakwa nyuguti so akuru. Oh. So Flamingo ri. Ugithi gucirorera cikoci cia pink no herere he kamongi ona tage koju kenaga pink faded ucio ni mutumia. Flamingo niyo nyamu iria Ngai tu etikirire tuonage kiria giothe mutumia arutagwo atwika mutumia Oria araciara ni efedete icekehete korwo mutumia no na niyo kiria koragwa neanite gwi ciana na kuri we na kuri society tungikoragwo turi andu ahinyiriri ndari ya manonyina wa mundu ndigire mamu akarito akiuga atiriri kana gakakwa niko gakuru ndigetaga turi cino ndiga atiri yani the society no kurigitwo na mundu ucio muguruki akiri mami wao tuonaga mundu na no raigwa no aracokeria nyina ucio ni mami wao no turi wake yes that's it mamu wa mundu efata so we orerorera mutumia ucio kamuruma uririkanage ni mami wa twana twaku gift yourself orgasm during this season of Valentine na gutire mundu munoru kana muceke utangige orgasm kwina angi maugaga ati ndigige orgasm ndi mutungu muno ndi muceke gutire mundu na mutumia no age orgasm ya kuhutio tu clitoris mundu atekuigira ku thiini ha ogwo clitoris ni no ikuhe orgasm hau thiini hanini hetagwo G-spot no hakuhe orgasm na kitũraigire atiriri mutumia kana mundu wakuga ati nda mundu na muti munene iyo ni njirema ya kunania how ignorant you are ucio ni kurigwo rarigwo tondu no ko ni energy cia kurarigwo gutwara ku tondu kwina rena mesiragia aria mesiragia atiriri gwiko we ni energy ciiko cina ku thiini gwiko utikwo enjoyment ni ku the intimacy in it riu ndio igutariria atia but we wiyitikirie kugia na orgasm na ndukaigwe thina kwira muthuri ucio how ndakenie ndwaro no athuri na umoragio ati macoka makuria atiriri wamenyeire kuguo mwiri akiri wake taru ni no njurie ni hadithi ngwire ati ndiui ni kugura muruma niki wenda kurora kitwara twara tutu twakwa ni gutigana na tuo twara tutu twakwa mwene sawa ni ndi sawa na mwene sawa agikorwo ni onire gicui kingiiganira ngigiria ndiciria ndenda o imagine gate na twara tutu twakwa ne ndora kaigana ukiga aka nige gukuraria mwana witu tari toro Ngai we ya marugo ere twara twakwa ni twago type ni twara twega so this is double place na guku mundu oka everything is set for you by the way mwene turathi na hau ugo unaweza enda mwambie we are prepared mundu ira guku ugo kira karumu ne gacetetwo wega kwina mahua yani Valentine's no andũ aitũ nginyeretwo Debbie Place iwe no nyua kaini
Nĩ ndatigire. Nĩ ndiranyuaga no nĩ ndiratigire. Nĩ wa mĩaka ĩrĩa ndira ona ngirathi ĩmwe ndirenda rĩu. Rĩu niĩ harĩa nginyĩte rĩ no kau gako gekega. This is a very good wine. It's a very good wine. Asa nĩ my auntie nĩ arĩa akate aheo nĩ twekenera nayo. Na ka dark chocolate gaku. Na dark chocolate ka R&B ke hau. Ehe. Na ka perfume ke hau ka gift, you know. Ka kito ga kisses. Na to chocolate wewe reke ngwire guku ni andu me maundu serious maundu very serious tuti tumonye kule mundu guthie oka mwiroreri no kimenye microphone yakwa guku production turutaga wira muingi muno nginya mic ni twikagira it's okay you know thiage we you can see the preparation wow yes yani nginya gaka ni gakando uguo kanyamu kega gakando kanya gakando wakaiga thi kahora ndina kiuri ni rwaigwa mugikuyu muturiku uria oragia ndina kiuri mundu ambagie nĩ kuria atia nduri ndina kiuri model uyu aroka na rumu mundu we hau package boya akata kuigithio atiriri we guku ri Nancy, how are you? I'm fine, thank you. You know, Queen Ado Mageda Woka W place. Yeah. And for the first time, it's good to say it's a very beautiful place. Yeah. Very beautiful. How do you expect this time media? But why do you look holy? I think Already Valentine in a Beridia. Oh. Already in a Beridia Valentine, as you can see. Karahaya Dugata. Where do you do gate? Yeah, already in a already to Valentine. Yeah, Ginyamada Shokinye, you already in a Beridia Valentine. Yes. Yeah, tunasikia tu malavi. What do we expect? Adorame ukao Valentine First of all, on Valentine's Day, tuna DJ Dibola, tuna Karibi, Yamala Kolomagi to entertain the show, and then tuna Valentine dinner, of which we single, Okali have 1400, now we are couple, Okali have 2200, and for the best dressed couple, to our prayer room, like this one, exactly, already set to come here go for it. Ginya toto? Gaka nĩ kega ngugi mundu araiki teke ngoni ngugi teke ngoni. Mugaikania tu. Tudoli. Wewe. Wow. Wow. Adora mataikanĩtie nĩ mũndũ agũra kĩndori akakombaga nakio na madoli maku. Oh dear. Excuse yako agaguka. So on that day kila kitu itakuwa set, everything is set, na dinner tugakorwo tumesetete na kungoja alafu wenda gukoma guku. Wow. Again, Valentine ndirathira muthenya ucio on 15 tugakorwo na Miss and Mr Valentine Nyeri County. Wow. Tugakorwo sponsored by Senator wa guku Nyeri wa Matiga ni aratu sponsor. So bado that time tugakorwo we content creator, we muini, we model, all that ni gakorwo ta talent search. So Valentine wow. Can you explain Nikagaka? Nikaliku kau. To ask Nikatigako Nikatui. Mwagithaka hau uguo nginya mugakira na hau uguo mukisia yani nikakumotivate. Nikatui. We ni ugoka Valentine umenye nigatui niki. Twakwira goka gwika atia. No murakirwo haha uguo. Kisses. Ndugakirwo muthenya ucio woka. Woka na mundu waku ri. Oginya mundu okena mundu wake akwetoro. By the way, toginya okero na mundu waku. Uri ukwenda ni wogu. Uri ukenda. Aka kangenetie. Like you're given all the privacies in that place. Anogiuka na mundu wene. Tutiraki encourage. Mundu ndaikare ona acio morengane teno tithu turakwirite. Tutiare tithu twagwikarie tugiguta. So mundu uri ukwenda guka nake ithuĩ twakuhe privacy ndio rabatara security airtight. We wira waku ni waguka kujienjoy irio cigukorwo ci hau kila kindu gisawa no yo tigarite guka utigitie ki
niki utari urakinya ndabe betha mabati gukorwo makinyite metagirire akirio Valentine's. So turekora goko room ciako ciko very spacious and it is like is a B&B na gitanda mattress ni ndaigua ni mattress iria unjiraga buy one get one free kwena ginya kitchen ino ni one to buy one get one free tena ginya kitchen wenda no ukena mundu waku getirire we urenda kumurugira njuke kuruga ni ndiroka kurugira wena andu maturaga uguo ni ndirarugira mundu no ndimurugire ici ukirugira kitchen kwina andu mendaga space iyo matikwenda kuma nja no ngirora most of the time rigi gicunje kinene rigi ni mundu ni okite na kamundu kangi gake atenda kamenyekane niketarenda kuma atia gaguthi we see we don't judge it is not our space to judge kwenda kujudge uria mundu angenda guikara ri ne ikare guo tondu riu utiragitara kanyamu gaka ni kangigererio mugongo wako guo gaikurukite o kana mukonyo-ini uguo kana kagora uthutha ukendina kana uguo kiero-ini kwisha no haniho Niturekie show. So thank you so much for the love. This is Dabe Praise Road Yes. We invite you all. Come and enjoy. This Valentine it is your time to come and enjoy. And everything is set. Kila kitu iko sawa. Come and enjoy everything. Na room cieko ni kodo very spacious. Na irio ndaigua ni njega ni ndari ya thamaki is very nice. Kindu giothe gitikirwo kia. Tukamucokeria ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo wanyu. Tina Brena, I think we have given them a package of Valentine's. Yes. Na moka this Valentine, give to yourself orgasm. That is it. Have you know kinya orgasm? Guy. Ale mwere yake. Uwe uguthi ukiuragia andu othe uguo ndikumutara ni ona tutari kamera-ini urathi ukiuragia andu na guku bara to rwarire. Have you ever experienced orgasm? This is your time. This is your season. Give yourself this. Thank you so much. Do you have something to say? Asha ndiri no ndungi wa kuga. Yes, mwiroreri witu the R&B ni guthondekete twina dark chocolate, twina sex lubricant, twina happy vagina, twina strong man wonder pack, twina takum, twina slime girl cia gu make sure ni wahota ku enjoy mutumia atendere nake muthuri akorwo na hinya wa undurume. Ungienda icio ciothe ri 0711 621563 0711621563. Mutumia ucio ranjira nduri wage orgasm tayiraga slime girl wone uria gukwagira na gasimos. Bye. Thank you very much. Tukamshukuria ngatho every lady tugakorwo tukimagift Rose. Anakorwo nduri na mugundo no tugakuhe Rose no tugakuhe wine. Self love. No ginya tugagutreat. Thank you very much. We're located along Karatina Kirubuya Road. Thank you very much. Tukamshukuria ngatho ni tondu mutwanite hamwe na ipi nike tukwara audio wake enjoy Valentine kwa gitidio ro hau. Yes. Thank you very much. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terina Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani mohĩgithanie macagũranĩre iwanja gũkũ na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ tũgeire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa menja bũrũri matũmĩte andũ ao arĩa me gũkũ Kenya nĩ meokirie o enyewe. Ona ithuĩ nĩ tũgegete mũno tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ buku mũthenya waku tondũ nĩ tũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩ twarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a 7th day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria na nĩ twamaheire mũthenya wao wa Sunday. Haria hothe ũratwĩrorera ririkana kambuni ya Terina Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Gatukurikana andũ metagwo Phone Praise Kenya marakorera ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na thimũ yaku njega. Wĩ handũ harĩa hothe tũrakurikana ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũkorwo kĩna thimũ yothe ũngĩenda thimũ legit wathi gwa Phone Praise ũkĩgĩrĩra thimũ yaku wathi kũgũra tablet ya ciana wathi kũgũra kĩndũ gĩtagwo woofer na subwoofers na ciothe ũrabatara ciĩgiĩ maũndũ mothe wathi gwa Phone Praise Kenya marakorera ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njerũ wĩgĩre tablet njerũ ũgũre speaker cia bluetooth ũgĩe thimũ cia kĩrathi kĩigũ na mathogora mao
marikitie kuringwo ithanwa we hau na noigwa ni kwenda kugia thimu legit riu Phone Praise Kenya ni marahingura kindu gitagwo phone care ni handu haria rituraga thimu yaku ikarorwa ikorwo hena apps irabatara kumenya ikorwo hena kindu irabatara kuhuthira ikorwo hena undu utaramenya wigi thimu yaku wathi gwa Phone Praise Kenya marakwira meguikia mbere getha gutigirira ati we ni wakorwo kimenya thimu njega na maundu maku mothe magatuika gukorwo makiagira turakumenyithia tugakwira atiriri ati maundu maku mothe ni marikitie gutuika sorted na maundu mothe ni megutuika ma gukorwo makigacira na tugacokia ngatho nigira gatukurikania turete hinda ria Valentine hinda ria mathia kumagana na gukena na andu ao andu metagwo Marvel Hill Safaris marakwira ni megukorwo magitwara destination ngurani no magutware Mombasa no magutware Masai Mara no magutware kundu kuria guothe ungienda Marvel Hill Safaris marakwira ni hinda ria kuria guthiururuka nigetha ukorwo ugithi kuona maundu macio mothe wone maundu macio mothe wone kundu kuria ugithie wone kuria guothe ungigirira ucere bururi witu wi wothe utike kwina CEO wa Marvel Hill Safaris nigetha ukorwo ukibukure giguthi Mombasa Masai Mara kundu kuria kungi guothe ona Nairobi kundu kuria guothe wendaga guthie kwa Marvel Hill Safaris nigetha maguikie mbere na bacio cia thimu cia 0718 Murumirire no korwo kimariria na maundu mothe ni megukorwo memega na tugacokia ngatho cia mwanya muno we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu gwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania naho ni tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe ni turenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithuĩ tugukombithia 70% tucoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tukũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga iria ikoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩtanjĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha nawe atuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.